Mwamukeri magongo na mandwairo Ngayuri mbere Etagwo Muthoni wa Kiruba. Good morning. Na ni etagwo Kehejo original. No gakora githie. Ni ora ni ora kora githie. Ate ba betagwo atia? Jetagwo Kehejo original. Na betagwo Muthoni wa Kiruba. Twaingĩra gĩthomo rĩu. Twaingĩra gĩthomo. Tũrathiĩ ũguo tũthome kuma thaa ici getha gĩa thaa inya tũthiĩ nginya harĩ gathaa mũgwanja kabisa. Good morning. Morning, how are you? Mkonyo mko wazima? Tuko wazima kabisa. Ndio. Wewe uko aje? Niko salama na mshukuru Mola. Ndio hiyo. Ndio. Umeba kipinga kipinga mbevo. Kipinga mbevo ka hapa shingoni. Ka hapa shingoni. No nigetha kai. Thank you. Nona ugu tiona nataka pura naka ugu. Alafu nona kamugutho ure wikirite ugu. Kamugutho ugu kacoka haruko ugu. No ura weka riu kamugutho ri gatira kwanda uria gakwanda gatene. Tu hano ugu ri. Guti handu tangithie. Riu we sawa. Guti office tangihingũrĩrwo. Guti handu tangihingũrĩrwo. Riu we sawa. Ni ndĩraigua yo muno. Barafu ndakora ikiritwo gũkũ ri. Na no riu nginya kũrĩa nja kwĩna heho. And now remember on mweri wa heho. Yes, wa July. No nĩ tũgũtobora. Nĩguo ĩtagwo waga. Tũragio nĩ kwĩyũmia. Wa gathano. Oh yes, wa gathano. Wa gathano. Mweri wa gathano. Wa gathano. Nĩ heho ĩyo. Nĩ heho ĩyo. Na mweri ũyũ nĩguo ndathire maternity nĩkũgĩthiĩ gũthira. Mĩaka 6 mĩthiru. Waheirwo na heho. Oi. Ego ndaigua heho. Waheirwo na heho. Rĩu ũreke ngũre nona mwanake ũcio ndangĩigua heho. Ndangĩigua heho. Agĩkorwo aiguire heho mũnini gĩthemba kĩ. Rĩu ndangĩmĩigua. No rĩu mũgimba. Kwanyu kũhiana atĩa? Gwitũ nakuo gwĩ thayũ. Kũrĩ ona kaheho andũ marauga kwĩna heho ũguo. Kwĩna heho kuo. No ndĩmerire atĩrĩrĩ. Tondũ andũ matiramenya mweri ũkinyĩte wa heho rĩ. Mwĩhumbei. Yes. Mwĩhumbei wega. Ona wenda gũikia kanyamũ ngingo keikĩria gacũnda show. Gekĩra burana. Kaba kwĩmenyerera. Mũndũ nĩ amenyerere. Na nginya ũrĩa gũikaire rĩ. Ndũranindi gũkorwo rĩu ũkĩhaya. Yes. Na nyamũ nginya ciĩtagwo pneumonia. Tondũ ũrahaya ũkarorwo. Ũkarorwo. Ona kana kamaka mũno. Wahaya ũkamaka. Koguo kaba kwĩgitĩra. Gwitũ nakuo rĩ. Gacoka ngamera atĩrĩrĩ. Rĩraka we ũrahota kũrĩa kanyamũ rĩ. Karie. Ta rũcinĩ. Ũrugarĩ umaga na nda. Umaga na nda. Ũkara kanyamũ rũcinĩ ũguo. Nĩ sawa. Taima guo njĩkire niĩ. Kagwaci nona kagwaci ũguo kagwaci. Kareke hokare. Na gĩtubia ũguo korigo na gĩtubia ũguo kana ũcũrũ nĩkĩo tarekĩra burana nĩ kũndũria ũguo ndondoria ũguo rĩ nĩ kũhingũra kamũrango ũguo ngũkũ ciume nja kũthie kamũrango kanyana kuburi ngerekia gwĩka ũguo rĩ nĩ kumĩra kumbe nake ũgĩthiĩ kumĩra rĩ mũndũ ka ngathĩti kana gatigo kinye kumĩra kĩhingo-inĩ ũguo rĩ kĩhingo-inĩ rĩ mwanake ũrenda kũhikia mũirĩtu wahinga ũrĩa gĩtagwo Scholastica enda kũhikia Scholastica tũgĩtũmana tũkiuga atĩrĩrĩ mwanake hinga nĩ gĩtonga gĩa thũgũnũ mwanake ũrenda kũhikia Scholastica rĩ reke tũmuone nĩguo rĩu ũramenyeire kũ Schola nĩ arahika ndaiguire mamu wao makiuga wea ikumbe-inĩ hao wambatĩte ũguo rĩ ndakuitaki uzembe my friend ngwĩre ti mũcembe rĩu wĩ nyambatĩte ũngĩigua magweta kaũndũ rĩu ndagweta kaũndũ rĩ mamu wao ũkĩmenya nĩ ũkuĩra bara no nginya ũrũgame ũcanji ũigua mũcene ngĩigua wega Scholastica nenda kũhika na nera mamu wao na baba wao ndoĩ niĩ ngĩthiĩ ngĩcitaima baba wao baba wa Schola ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Scholastica waku rĩ nĩ arahika aĩkũri icio waruta kũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ
mutumia waku na mwarigu mararagia na uigure na matuma makwa ndeci wega muno nake ri akiharuka muthenya ungi akijukira na ndeto akimoria gwitio kana niguo uti ena thina ona mari mamwire ona matirahitha maramakiuria baba aramenyeire ku baba akimera ni kiungai uria mundu amenyaga maundu ni muthuri ucio edi akahota kuhitha wega we waigete waigua makiuga nake mwana awire ni kiungai Wagatumanira gathe mwanake ri one mwanake atumanirwo iyo okere getha ceri mamuone o matire ndebange oke ewe oke riu tumuone ithio twambe tumuone tondu ona niko kihingukite twi na itheru tumurore wega tumuone rehana muhetokie Lawe ndikane yo gokoro hau kamatini ya kuhetokia akereguo muci uyu ni akereguo hetokia o tore gwaku goikaire akere urari ate riu we niki gikugiaga otara ni horo meci mo ni waragia ate kota ngimbi Ore wana mucie turathondeka na wanjia kwari uguo ti wale uri thondekete gwaku ugitumana Toreke to ndongerie maundu ma mwendo ngi gutiri kaundu ngeka kega utambure ne efforts ona ume ni efforts murato bana no jigo keheane we murungi wa miciri ni ndiraronga oroigwa ngeronga mundu no igwa ni kura manjetereire o batiri guikara tani ni aragio oro wa miciri to ndioi exactly were oroigwa ngeri horo wa miciri wetana mwanake mumutare oroigwa ngeri horo wa miciri ene Mwanake ni agoka mwanake ri weke ngwire akinyire rucini na rori ya waru no kwao niku Kariamu mwanake no Kariamu kana kure gwitu ni akara Kariamu ogwa cokire ya ndemi mire ya kabuteni cokire oguo riu acoka na girigi tondu angiukire oguo tondu gataraca gatire gathondekwo gathitaire ona gatirathondekwo na ihenya hai ndatigite ken hamoiga atene maguthondeka he tutingatu hau twiri tukuru twaigirwo hau tuikagie ritho tutinga tuikagie ritho atikahutio riu maracokire ate mwanake rio ni heo mwanake rio ni heho thutha wa kirori tondu ti essential ndio maikara haha mbere thutha wa kirori waru-ini akiro ni heho wewe ha ithu turere haha mbere atenya mwanake mwanake kimone heho mwanake kimone heho waru ri waru igacera ino ya bata ainyirio gakona-ini uguo aikarite gakona-ini gakona-ini ihinde gakona-ini muhikani uyu na no turoka guthurima gokinya goko mwena goko thuguneire waru ciarutu niguo marikani hena mwanake akirutwo nuno ri ahinyitwo uguo we ni araria noguo ahinyitwo uguo ri mwanake ri ndarahota gukunjuka ni muhehu na ni ahinyitwo ni kuganda no kiuma ri niguo nyonire hena gicanjama ndauma nyumba ndauma makinjuria ciamani hihi haha ngithia atia ndakimwira atiriri mwanake uyu ni twandire tumwetereire no muthuri wetwo hinga na ndiramumenya na ciro uri ciro hwaini ndacoka ko wana ni gukorwo ari ne thambe no tuona atiriri tondu ndarakunjuka oyo uguo ahana ta kamurigo oyo tuguo tatari he maru mahutetie ha kanua oria thunire maru mahutetie kanua riu oyo eka murigo oh my aigirirwo hau muhikani uyu haya hingari na muhikio muiretu me handu hariku me hau ndamera atiriri inyuĩ thii na mucie niguo nani njike atiri thie wira-ini nake mwanake uyu ri tumenye uria gwikwo hakiri ciakwa cianjira atiriri ciamani hakiri ciaku ndugacikomere cirutithia wira niguo mwanake akunjuke ri egwikwo atia haria mukawa-ini therukiai mai hambu theri therukiai mai mekorwo muharati hau kambi maitorwo muharati uguo mahorio hanini mwanake oyo arindwo akunjuruke ni tondu kuganda ni mekira ni ndanyita mwanake ngithie kumuharukia uguo Ocia ne ora tika mongo gukite Nairobi akayuge kaniona koga ukoro hau aka ora ndi muharukirie ni wona ndi uria guthire ndi kana kigandeirio hau ha ino gatheti
Thuguno Express wathio yatia Daily paper ha brand ke to na cover de kwega muno ande ke to wega right nindahingura no mwaga mutwe no ngahinga ringi mwana gakuga right nindahingura no mwaga mutwe no ngahinga ringi mwana gakuga mehakare otheri yaikuka uma ni we na ngai waku ewa na ngai waku no nirauga mwaga mutwe no kohingare no andu meke atiriri andu merore yes oh my god no sawa sawa nini ucio to kwimenyerera ha twathuro na haria thutha uguo handikitwo wega ta wega mutumia ucio akwenda kabisa haya tutikwenda guthoga ucagurirwa nyakanga guku haya ni acio mai no rume uguo andu ake a muceru kuria mwena wa mathira ri kurega cibo mutumia thiki ahuraga nginya arume ucio ni moru ke muceru mathira nyakanga tutigothirwo nyakanga guku marehete thina ahuraga nginya arume maruga hava maikare matari cibo wathi gatagati ndathi hara gatagati hiukite Kidiri ai Nairobi tena morare ko aya Kidiri ai Nairobi tena morare ko nyere ne ko ihoru aya wajohi wake gogo-ine kuga etau